Gutiugĩtemwo Ngai witũ nĩ twetĩkĩra atĩ rĩu nĩ turutĩte wĩra ũrĩa wĩ witũ we nawe wĩonanie Ngai. Nĩ mahoya ma Ũgĩkũyũ athuri aya magĩthiũrũrũka mũtĩ ũyũ nĩguo kũũthaitha wĩtĩkĩre gũtemwo igongona-inĩ rĩa mwanya rĩrĩa rĩtabanagio hĩndĩ ciothe mũtĩ ũyũ ũgĩbangĩrwo gũtemwo. Ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ koroma na ona andũ a itũra haha makona kongiuma ũgwĩre nyũmba. Rĩu rĩrĩa athuri twerirwo na tũkĩrwo tũke tuone ũrĩa tũngĩka, tũrona nĩ wĩra witũ na tũrĩ athuri a Kiambu tũke tũteithie na tũteithĩrĩrie gũtikanagĩe kana gũtigoke kũgĩe na ngero athuri twĩkuo. Nĩkĩo tũgũkĩte ũmũthĩ kũthaitha mũgumo ũyũ nĩguo gĩtemwo ndũgakorwo na hathara ũkũrehe. Athuri kenda a kũrũgamĩrĩra mĩhĩrĩga kenda ya Gĩkũyũ maranyitanĩra kũweheria tondũ kanitha na cukuru wa Mĩrĩriki marenda gwaka mĩako ĩngĩ mũgũnda-inĩ wao. Tũtingĩenda atĩ ũgwati ũke na tũtingĩenda gũkorwo kwĩna thĩna. Koguo mũthuri wa kanitha na mũthuri wa kĩama no amwe, tondũ twarĩkia haha kiumia nĩ tũgathi kanitha. Koguo ithuĩ ũrĩa tugaga rĩ, tũciaragwo tũrĩ Agĩkũyũ, tũgacoka Ngai agatwenda na agatũiguĩra tha, tũgatuĩka Akristiano. Marĩkia mahoya, athuri magathiĩ keheri-inĩ na gũtabania igongona rĩao, magacina mbũri ya igongona nĩguo kũhoreria mũtĩ ũyũ, kuona igongona rĩrĩ rĩngĩaga gũtabanio mũgumo ũcoke ũtemwo, gwĩtĩkĩtio atĩ mĩtino nĩyo ĩcokaga kuma andũ thutha. Ndũgerekagwo rũhiũ, ndũgerekagwo ona ithanwa, nĩ gũkorwo nĩ ũgũkũraga. Mũgumo ũcio nĩ ũgũkũraga nĩ ũndũ ũgũcoka hagĩe na maũndũ manene mũno, ona no ũteme na ũkũgwĩre ũkuĩre oro hau. Mũgumo nĩ wendaga kũrorwo mũno, ndũkagwĩka maũndũ mangĩ, tondũ ũngĩka maũndũ mangĩ nĩ ũgũkũgarũrũka. Thutha wa mothe, athuri aya nĩ mahete rũtha ene mũgũnda rĩu gũthagania mũbango wa gũtema mũgumo ũyũ, na ngũ ciaguo cigwo keheri-inĩ itigwo cibuthe, kana mũtumia ũtuĩte maciara arogote aciote. Mũtĩ wa Ngai ndũtemagwo, na mũtĩ wa Ngai ona mĩgumo ĩrĩa yegũithagia, atumia arĩa akũrũ arĩa marĩkĩtie maciara nĩo motaga ngũ icio. Okorwo atumia acio matigũciota, cikaigwo handũ rũgiri-inĩ, ikabuthĩra ho, igatuĩka thumu. Mothe kenda wa ikũmi nĩ atĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ na wĩtĩkia wa Mũkristiano ndũngĩtigithũkanio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabete, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.